Ciumia ithatũ thutha wa arutwo gũcoka thukuru gĩthomo-inĩ gĩa tamu ya kerĩ ya mwaka wa 2025, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire kũrekereria mbeca kũrĩ mathukuru. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri, minista wa gĩthomo Gamba Migos augĩte ciringi bilioni 22 na milioni 28 nĩcio irekereirio cia thukuru cia kuma mũthingi nginyagia secondary. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca ici ithukĩirwo thukuru cia secondary irĩ bilioni 11 na milioni 639 gũkũ nacio thukuru cia junior secondary ikĩheo bilioni 8 na milioni 900. Thukuru cia mũthingi nacio ihetwo bilioni 1 na milioni 300 gũkũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa milioni 118 igĩthiĩ kũrĩ thukuru cia GSS cia arutwo arĩa marĩ na mawathe. Mbeca ici irekereirio rĩrĩa arutani anene a macukuru makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũkomerwo nĩ mathirĩ marĩa mamaheaga indo na motungata. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.